And I was asking myself, Eko enyo da niyo ne mohojia. Hedra wire ate Gai ne hotaga maodo more. And yet we still have problems. Did the speaker or the pastor lie to me? Did he lie to you? And still, niore kaodo kagodhenagia. Onatha icio ikaira haha, niore kaodo kagiragia your joy to be complete 100%. I was thinking, ni maundu mothe meheraga thĩinĩ wa kuga ishindwe. Shaitani ashindwe kana ishi no ishindwe kabisa, ishindwe mfululizo, ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe pepo baya itokomee. Maundu macio mothe ni mothe mathiragira hau. Ano gũcira ndĩreciria na rĩu niĩ ndirũ ndĩrauga. I'm just thinking loudly. By the way, when I went to Tigana and Tigana and Nirekadesi, let me think. Nima to more the Merago Sidre Magadi. Nikitomaga, even the good people also face problems. Nikitomaga, even on a Dorian Nene mono great minds sometimes go down. The greatest speakers sometimes fail. Nikki. Then I have this. Heriboto inaga. Kwa kaeri sa kaere kia mutikenyi nidie. Okay. Elisa, no wahona na kia ubere. Natogwa wiki. Muthamaki amenya Elisa no murwaru ne korera biriria korera. Na for your information, Elisa oragirwo ne nda. Nyamwegere kasidwe. I don't know whether you are getting me, but you'll get somewhere. We are going somewhere with you today. I came to tell you, kwema odo megotora nawe, kwema odo megotora nawe, kwema odo ogotora wonaga, na kwema odo matakani rone shidwe kana kuhoya. Na kwena maodo magiona kamemoru na memarito in your life, but I came to tell you that is what makes you be. Mau marito okwo mau ne mamatumaga we okorwo. If oritosho we naguo no wehere, you can no longer be. I don't know whether I'm too hard on you, but I'm getting somewhere with you. There are some difficulties and challenges that makes you be. Without that challenge, you can never be. I don't know whether you are getting me, but I know you'll get me. Negetha element yako emena na go challenge Ngai, negetha umeginya kwa Ngai uthi kwa ngomi no gecoke no kegire tondu kwa Ngai ndononera giki na Ngai ndanekoria wekaga ona uthie kiuke kana nginya ku kwe maundu Ngai ekirire thiini waku magutumage utwite umwori. Miracles are not applicable anywhere. Gwecia macingeringo uhoro waku kinya muthia. And you'll never be anymore. For example, go hewera muhutho muno. Gwirire ndirigite kuhunjia kogo. Maybe my practicum is not excellent. Wira muhutho muno, wihugure ukahora. Orora mundu ucio murigaini. Just look. Warikia kumurora udore. Warikia umurore kumurora tukarore muno no hanini ucoke udore. Titiniki ati ni mweke wage wa gucorora.
Adina kororore nguo uthio tu ucoke udore. Thank you. Thank you. Look at me now. Mundu cio ogwa ikarite ni kwahotekeka na cuje kia 99 mundu cio tiwe ogwari. Rona te mwega, but that person may not be good. He no mutuite mwega. Ogwa ona horerete ogwo. He kiundu kimumuldite. They know cio gehera. That person cannot be the same again. Ona ngiwana ngaginya makigira kanitha ogwo ukona nginya ndangikufia uga moro ithu itucio ni mwenyihia tiwe ena 50 modo arokona 10,000 nirio ngimenya mukinyire nginya gugu ona agiukana mucire ni barathi iroka kogwo ngai akamuhe 50 nigetha amtuike manageable ogwo na tungiuga pepo ya ufukara yondoke ndingithi tondu ngai angimuhereri icio nake amutemete na njireo nigetha muigue. You cannot hear God if you are successful. Kogwa, I came to say mathena ti uniform, challenges ti uniform. My challenges are not your challenges. Kira githina gitikyo guthinagia we, kira githina gyo murigaini etikyo guthinagia we, kira githina gyo mamu wanyu tikyo guthinagia. What bothers your sister is not what bothers you. Odosho we wana hoera na ogathi kino kehinga, and this thing is not going tigana guore chana esas era ngai ndeithia guikara no ndu uyu tono ko he andu nyitiriire ungindekia haha ndathira amwanyu magi afodiraji makinyani na ngai hau amwanyu magi gya ngari makinyani na ngai hau. I have seen it here. Ndabirire kuhujia 1986. Ndarere one miaka igana. From 1986. How many years is that? Na nilikuwa kijana. Mwana kwaja. How many years? Huh? Tetwedi? I think it's more than 35. Are you good in calculations? 35 jana? Huh? Yes. When I took the microphone in the stage for the first time, I was very short, Dakinyaga Meda. Ninyonete adoige muno mari ega mena dena. And when they got blessed, they left it. Waliondokea. Ona riu demo gimogu are na mutumia na denda kedo igeta gyakwa ona ga kioski. Ndari na ko town ndade kaga we. Kanyumba kari kioski no twagetaga wabici. Ona senator ni ari nako ndamugaire kamite mugwe ari wabici ya mama na ni oragio mama eko gatwike wabici no ne kamungu haria ndumokaga maria hinyirire kumuno tukamahe CD makorurie na mathomaga na ithwe kanitha mundu ucio agathia kendia CD 10 akona igana endia akona magana meri. When they reach na tuonaga mariega ukona mundu ginya brother ucio kuhorera ogu. When they got blessed, you can't see them anymore. Na maundu maria ngubundithagia ni mega muno tondu mega kuruta gutura na andu ugaikara gukiroraga ginya your friends ukoragia do they love me nini mendete kana uri hota kumekira. The Bible says wega muno ate Esau na Isaka Esau na Jakubu mari alio au Isaka no Isaka ndendete Jakubu endete Esau na Biblia ndehithite gatariria hau wega ni undu wa irio iria amurugagira
hata ririe bio ndamonete tawo ni muriu amwendeire thubu kitoweo koguo waigwa mundu akwira I love you aborore bio nikiona ona ire tura meguku mungi party na mundu mucoko aigue ni reconciliation yate ara kuhurira thimu muri reconcile murie niki waririkana waririkana thubu I'm just coming. I'm getting somewhere. There are weaknesses and problems that can make some people be proud. Na koreto maheto ito ciothe ni Ngai agacoka kamenya ndakuhe maundu mothe no nigetha unjiguage agagwikira igego rituraga koguo riria wathie ikoigwa andu makiuga igego riria riakwa ene ingioka no igego riria riarahukire kiroko otha igiri niri igego riria riarahuka hau niho Ngai akunyitagira. Because if you don't have that, he may not be able to catch you. Some people are too difficult even to God himself. Akini ali tokinya heka iwe mwene. Na kama ngetha tugathi uthie pio. Ngetha tugathi kwage pio. Ona Daudi akaniwa wahetirie tondu erire Ngai njikira matamu. Njikira matamu ta barathi. Ndwe barathi yo hago haha. There is a friend of mine in Nigeria ne ko he barathi ya guka kanitha. Jetereire ma. Aje no ndo amathina ma jamu bishop barathi yakwa ya ciara ne ngukuhega guthia kanitha. Na kai ni ndikenaga ai. Riu ire ikaraga ha. Adimini umenya hari ire pakago. Ndikwaga parking. You know barathi ni loyalty. Ni karathi mo ne muri pastor, thank you. Barathi kifara kiayo ni haha enyitagiro haha kanua ikohwo igatigwo mikanda iri nigetha mumihaici ame controlaga urie kwenda. Daudi erire Ngai njoha matamu niki gitumite yohwo kanua to tita ngari ndiri hakiri gari hapana iko fikiri gari ni wamitwaraga uri urenda ngieri urenda ugate kuri okwenda no barathi nere hakiri na nyamu no ekinya haha yuge ndiguthie ne thongerorete maroroi nikio yo hago haha nigetha yaigua yagucio na kugucio goku ni painful matamu na mekiraga ruo ekao by pain ekegatana ku mwene arenda thi kagatana kuri arenda thi hani Daudi akawathukiri ni kuga njoha matamu. Now if you are in God Ngai no kinya go control uria kwenda. Adora mathoire Ngai maugaga kaya Kristiano mukihokete Ngai muru atia ukamoria niki metagwo atheist na atheist amauga gutire Ngai maugaga kaya Ngai wanyu akiri muru atia ate Ngai atumaga mutumia akwe keheo mwana Ngai utumaga mamu wanyu akwe mutagimarete Ngai utumaga baba wanyu akwe mushukuru kaya kire Ngai muru ta kou nikuo maruga nako. But I want to preach to you and tell them he has his ways of managing his people. Even through pain he has his ways. He is God even when we are in pain. The Bible says it is appointed. It is appointed that once a man shall die and then the judgment. It's an appointment. When I go to an appointment, Mori. An appointment in a hinyaroga. There is a pastor I wanted to see. Now they are giving you have an appointment with a certain pastor. Appointment. When your appointment with death shall come, nothing will stop the appointment. I want to challenge them. No magakua. Ona idua Cristiano no toga kua. Adwa gomiona megere gwa show na kwa hukawe no magakua. Aithera muno magakua. Ahede no magakua. Akorino no magakua. It is appointed. Modo we muoyo ne agaku. Kogo to kaheni okwedi ni ogothometa kuago.
You'll surely die. It is appointed. It is appointed. So we are not measuring God with death. If you are dying, die empty. I borrow it from my teacher. Kana joya odotu jakegro ya muthigi wa mwalimu wakwa mentor etagwo Dr. Miles Monroe. Augire atiriri, issue ti gukua we mukuru kana we munini, issue ni gukua empty. I don't know whether you are getting me. Issue is to die empty. Tarora haha, this and this. Wanore munene muno ni gukua gukua guo. Reu mundu ta mweni akue na twana twake tuothe twi mwiri to ndari ona kamwe acoke akue atari ateithia mundu ngikuruta wira uria arutaga perfectly, akue atari aturi ni mundu, akue hatari mundu kamuririkana mweni. One of the best secretaries we have, the front office we have, akue hatari mundu ateithia ungi ayani niguo rimu riu. Why die fool? This is the challenge. Tirere ogakua betiko asha tigokirira ogakua ohano dona ciara dona rera dona teithia mundu dona menta dona mundu ngekwagweta ona dona mundu nginyo ngekuhe tribute dona ndeka ibuku dona ina dona ndeka na wera dona hingura wera handu dona ndekwo dona na kindu wa mbiriria nduri yani you are weary ora wokire thi ohano you have done nothing. Mwalimu wako augire this is the worst death. Akiuga the best thing tigutura the miaka magana meri. The best thing neko hiho kiria giothe wena kio. Okunoro haha. Akoro ogiciaro ni wari tono kandika mabuku mandikwo. Ni ohihinya haha. Oguo. Heke ndokirauma. Emotijere. Atire. Ida yake hihinya. Ona gaka githe gati akiuma. Yes. Hekedo haha. Hekedo. Ayo motijere. Oi atire ma. Hekedo. Atire. Rau no inafatana haka. Hakuna. No inafatana ko. Rau na kangethie hena thina. No. Gaka. Hey. For sure. Wastage. Gaka giro guthanu. Ona haria ngugata githe gati kuoyo. This is the worst thing. This is the worst death. Waraho. Ndukanagerie guthio hano. Hura biacara iria ciothe ithini waku. Ugora wothe ungika teithia andu aria othe ungihota. Foundation iria ciothe ungiambia hunjirira. Do what is in you. Don't die fool. Yes. Ona waku na miaka 20 okue ni guthira. But if there is anything remaining in you, you should not go anywhere. Write the books, sing all the songs. Eria kaboni ciothe andika andu aria othe ungihota kwandika. Aria othe ungihota kwandika. Nduhingurira haha. Gwani. Othio ogethiraga. Na ndageciria ni ithere ndiramwe horo wario. Ndirarorire mutumia wakwa ira ndiraririkana 20 years ago. Uria ari. Todo toroyo ono teguturwo ni handu wina tear and where? Ne kuongerera ndongerera kana ne kunina. What is happening here? Consuming. Inaisha. Kaune kana kamwe. Hey. Kaune kage. Hey. Ona gaka ne kage. Eha. Atirari horo wayo tu erore nawe. Makunda ni maigana. Etare makunda. Na to mari okunda to nigucira ciana cia mwiri ona kubutwo wira. Akuhara. Kwendo relationship igakua. Kwaga wira. Koiga kabiacara gakagwa. Kumenwo kwanyu. Koi na utotwe hare. Oi. Ne kuisha na hii? Inaisha. Make sure you don't die full. Die empty. Mwalimu uthomithia ciana ugetia nacio mocha manena gukubara. Itirura kiria giothe watureinirwo. Die empty.
empty. Akone ingira muinaga haza weria. Die empty. Don't die old. No ngigikara thego komea kaigana and you die full. Can die full. Dole kinya mundu wa gwita daddy, dole mundu wa gwita mami. Dole weka. Dole na mundu wa gwita my boss. Dole wa ndikona house girl. Ona kaire tukawira. So karuga ni digire digo kwa na ne gotora nigetha nyona uture wikage atia kwenda huku wethie we kwenda songa kuna kitu unafanya huku dorutaga wira dole investment dole mundu ukithondekera ngari dole mundu ukirimira dole thoko ngiendia kazi yako ni kurandaranda sasa koko kahate we muinjilisti jane najua wainjilisti wanapenda hivi kuthiruruka agikiraga andu hinya athi haria ndoka ciarutaga wira gatinda counter-ini na ne chemist pharmacy-ini akimwira mwana ithe itu ingai ekite taire twahunjirio muno. What are you doing? Wauma hau ugakora Jeni Gikomba oira ni gwikira andu hinya watuikirwo nginya ha Simon Ben nduka-ini naho ithaa wauma hau ukora Rosemary haria ndagia mahuku mathaa meri. What are you doing? Ucoke ukaho twire ati ndugukua ni ugutura wika uture wikage atia kuria guku na guthukia bara kukura na kuharibu viatu. No. Die empty. Na nikyo mundu gwitoka haria thugire whatsoever your hands finds to do it diligently. Ndio mutumia wako ni producer wako Gaina twathia koina muthenya mwe Gaina nyimbo 12 na atiriza 12 go shoot video na robora modera ina take mugwanja inyanya one day garekia VCD ngima umuthi ingeina rumwe oguo ndiki rumwe ma no nginya tungiinuka na karuma na kae mami ni makuda stress kuma gore ociaritwo nginya kuria uikaraga nginya neighbor nginya mucamani wa broti ndio kwe broti si mucamani wa gucangambia cia exhauster na ne uhingagirwo kioroko ndo arutire ndo toikaraga ne twari cia redio wa kioro na twamuna ntwamenyaga kwe mucamanio cia redio wa kioro tu kwaja guthaka umai ni hindi umai rithu ntwarekaga kuriha twina Isaya na ithuĩ kioro gikahingo mau no mathĩna mathĩno kajeri akombori haha. I was encouraging some people somewhere another day twanora nginya na biacara marandi road ugathio getha andu kamera ukahaha riu wene wina rori ya gukua indo kana pick up we admin ye uka ujokire na andu 10 niwe maroka 10 yake tondu indo iria moingira mukuoya mutiracoka nyumba ringi mundu eragwo munyite indo uguo ate inyuothe 10 mwauma niremwe mundu athia haicete rori iguru igakura tondu icokero-ini ni horandi rodi eragirwo kwina kuhama nginya iria ciuma iguru nginya ici ciuma thi igatuika mugwate re muracoka mwiciria ati ndikuhohonjeka ndigukura na ngereire mau mothe we ore ndirikania admin tutwarira nyina ithira 1700 ndathire nacio cia meri 6 githura 1994 ndiwe kana ari ho na ndingimenya hake oti kwenda gwakwa ni uria kwahanaga ni makunda no tugetikire kurira challenges kwi maundu mangi Ngai akuneaga nigetha we otuike oguo uri. By the way, amoi tukoro tutigere irio maruo-ini tamau, we would not trust God. We would not trust God. We are higero nyombo na thaici ndo cia kuima kwenye makiateka ona imwekirie kuoksonwo tiga gutinda ukimaka. God is making you through that. Maune mama, I am telling you, kwa jadu ala mageragera mathina maingi muno thiini wao ni ministry ikoragwo igiciarika. Na gutire kindu keru ora igwaga pastor Murithia kiuga hata guciara ministry guciara huduma tita guciara kana kana ni ugutonya matane tire ba pain ya mathaa mana induce pain kana othenjwo ume celebrate but ministry is painful. Ni adire data mo hado go ne ndagitari mwana akiuma ni uyu ugiraga ciana
But ministry ndihangetie gukira guciara na mwiri. Ministry is painful than giving birth. Tone nginya gakua. Ne nginya riro gathikwo. Niro konana na kindu gitagwo thayo. Ndirarire mascot kuri andu atatu nditigirite muno thiini wa guku. Uturo wakwa majikiraga haho ngatuika ndahua. And this is the truth. Ngahiuka ndahua. Wa mbere admin Eliud. Number 2 Mweni. Number 3 mascot. Andu cio ni ngikorwo kuma. Nyone thimu ya Mweni yeko nemenyaga Ngai. Kuisha. Tena korohora mushirika. Okuire. Thibitari. Wanyitwo. Mbeca itare ndehe. Kana ke. Kana mushirika wono handu e muriu. Kana muhiki wa Ruto kwene na ne witu. Dona ya admin ngamenya riu bishop twena deficit ya ngirigana ngamenya Ngai riu ni orangenaga njirite no gukugeithia tu ngira Ngai thank you baba thank you ne kugeithia ona ni ngaigua ta ne ngukugeithia Maria muiyurwo ne wega ikiona thimu ya Mweni njire ati bishop ni kukujulia hari ngauga Ngai karere kwani leo ni lini na maundu mau ni nginya ugacoka tiri-ini. But God cannot trust you with such a ministry without you having endured pain. Akorwo ni urerigirira maundu manene. If you want to be a billionaire, persevere the pain you are going through now. You'll become a billionaire. Let me preach to you. Nyobeno murona haha ino. No ithuĩ na admin toy. Ino ikinyite ki. Rugiriro na murona ruirigite haha no ithuĩ na borrow food. Borrow we guku. Is the borrow here the food? Ni ithuĩ toy nyumbe ruthingo ru rukinyite ki. No na guku thi ni maikurukite muno. Whether pillars igukua nyumba eno. Na guku thi andu ani menjire kundu kunene muno. Na mahiga maya maumite na guku rungu. No ndimumakie. Nie ni ndonire admin ajetia bia cia rangi. No ndahakire na guku rungu. Niki kiagiririe na kuuthira ni kukunyitite muhake. Na kuuthi ni mahandiko ni macuma matakoro yani makoroga matheri matiahuriro plaster na matiakiro rangi iniu thiini wa toro waku kweria cia kunjongi muno citare plaster na itare rangi no ni cikurugamiti na ni ciguthira mbere gukurugamia na guku thi gutire fundi rangi wambagia ha iguru na tairo koguo na andu ara maragia ndeto ciaku they talk of what they see here maragi horo wa tairo yo tinjikira wega maragi ma matingihakirwo guo mere makirie kanua wera uria mucongi we na goko rungu kuria gwathikirwo koroga kuria guthikitwo mahandiko kuria guthikitwo barasti itare njonge kou matioi agatara mundu agirwo gugu stop from going where you want to go. They should not no one should stop you. Twathire na pastor wetagwo Joshua nende mwita hende mwengo kwa muhunjirie na pastor wetagwo Gieri na pastor wetagwo Mwai tuthi tugwo na fara pastor wetagwo Joshua akienda gususu akihungura thigingi akiingira kundu kunene akirugama ngimuria coka mundu wa Ngai okurugama tu na ithu arume tutiri ohoro ri nikugo tumuthie mita icio ciothe akinjira ni undu wa Kristiano moya tungatiri tutiekaga ati magikora hau ona kanitha no uthi mundu rayo ginyawe gate ginyawe mutungatiri hau eyo ni your life the pain Can we read the Bible kidogo? Tusome kidogo. Thomera muhari wa mugwanja pastor Mureithi. Na riri tondu wa uria maundu macio ndanaguuririo mari manene ucio no urari uhoro wake ni Paulo uria twetaga mutheru Paulo gospel according to Saint Paul yes mutheru Paul akorinitho wa keri 12 verse 7 aria maiguaga na githungu 2 Akorino verse 12 2
verse number 7. That is chapter number 12 verse number 7. Waswahili tunasoma kitabu cha Wathesalonika. Tunasoma waraka wa Paulo kwa Wakorintho. Tunasoma nini? Waraka wa Korintho. Wakorintho. Okay, ngoda kuona na tunatona nao. Thank you Washira. Kwanza nasema vizuri waraka wa Korintho 12:7. Mstari wa 7. Now you can read. Tuko pamoja sote. Na riri. Tondu wa uria maundu macio ndanaguuririo mari manene u. Tathikiririai. Tondu uria ndanaguuririo maundu manene. Tondu uria ndanaguuririo ngwiciria kuma mwathani auma guku thia mbata. Andu aria manona maundu manene ni Paulo na Johana. No Paulo ni makiria. Tondu ni aragia tiga Johana waguuririo githamaini kia Patimo. Uyu arauga atiriri ati ni ambatirio ni roho nginya iguru ria gatatu. Ta imagine ukarutwa level eno ukambati eno aikinyio ni roho third floor ama undu makiroho ndigocira kwe mundu thiini wa muoyo uyu tigarite tigando ta Catherine Kuhlman makinyitio kuu tondu aria ndaguoragirio maundu mari manene ri gukioneka atia niguo ndikae gwitugiria ni undu wamo. Skiza niguo ndikae gwitugiria tondu haria ndakinyio gukira kwagira nigetha ndikaringe ciama ndigoce nigetha ndikahonanie nditiye nigetha ndikarathimwo nyone tari nie ndikaheo ngari nyone tari nie ndikaheo mutumia mwega na ciana nyone tari nie ndikaheo muthuri mwega na ciana nyone tari nie ndigathome ndihure githuri ndikagie mbia ndwene nie. Paulo arauga atiriri tondu haria ndakinyanirie na Ngai nigetha ndigetugirie ri ugethia atia ndarehithiirio undu uhana ta muigua munene. Igua gori atia ndarehithiirio undu uhana ta muigua munene muigua ta muigua itako Jerusalem ni muigua itako Jerusalem ni mumioi na waguthesa no urutirwo thibitari na nduneka kohana mucumari ni muigua ta ucio akondu Jerusalem ni ndimurehera he handu ikoragwo mugunda gwakwa ni ndimurehera Jerusalem o haha ndimuonie uyu niguo ati ngireherwo undu uhana muigua munene thina mbere uthecete mwiri wakwa uthecete mwiri uikarage uri murekio wa shaitani igua uikarage we murekio wa shaitani. Ta imagine uyu aretwo mutheru Paulo no ni atumirwo muigua hana shaitani kiundu kihana gikoma na getire kunene nawe ni mwere thiinie na kireikaraga nawe na gigutura nawe nigetha ndugete ucione kama ni wewe kogo niko ngorire kwi maundu tukwiruta onaona muthuri waku e muru tuliza no kono muigua waikiirio tondu wangiagira tukareka tumia aria ngimahorere ino e muthuri mwega no kono ke mutumia kuhana nyaka nini tondu angiagira tukareka thuri mari nyama nikihana wa manyina wanya guthie nyaka nini tukamake ndete waje kuona maundu na njirenge na ni maundu maria jaragia ndikitie tondu ndiwe kana ningakorwo kuhindi wengi ko nyenda kuruta roko perfectly to the end nako ni urigana na maundu maria ngwiraga ni haku. I always tell you one day you'll forget me, one day you'll forget my face, one day you'll forget how I was looking like, but you'll never forget what I teach you. Atigirehithirio ujohana muigua nigetha ndigatuika perfect tarakaite mureka undu Ngai ndarutaga wira na indo perfect niko perfect a perfect taga the imperfect no muthe haha ni ndirarikia kuona ona indo iria njega ni athukagia nigetha ciagirire uria arenda ewe wanjirire ni Nehemia kana Jeremia to no wahega uhoro ucio we ora waikorokirwo nake kwa muturi wa nyungu Jeremia kana Nehemia Jeremia anyitirwo guoko gwa kirwo toka ngagucerie uka muthuri uka ngagucerie umuthi twathi kwa mumbi akinyitwo ni Ngai koja tikiri Ngai we mwena kinyita Jeremia kimura twathi kwa mumbi kanga kuonie
magikoroka kwa Mũmbi nĩ kwa Mũmbi nĩ ha wahĩtũka marũrũ-inĩ kia Mũmbi kwa Mũmbi nĩ na hau ona hanyu ndĩ hau ikaraga kwa Mũmbi ti haraihu no hau ũguo magĩthi nake kwa Mũmbi makinya kwa Mũmbi makorire Mũmbi hau hake nja Jeremia akĩrũta rũgama ona ndigũcira nĩmarĩirie Mũmbi Mũmbi ngũcira ndamonaga makĩhitha ũguo kĩrigo-inĩ mena Ngai marore Mũmbi kĩrũta rora Mũmbi ũikare hau na ndũkehere ũyũ Mũmbi arorete kwa Mũmbi akiona Mũmbi akanda ndoro Simon Beni agĩkima ndoro akĩũmba nyũngũ Ngai agĩcoka he Jeremia akĩmũria atĩrĩrĩ nyũngũ ĩyo wamĩona atĩa Mũmbi ũmba akĩmwĩra ma nĩ thaka Jeremia arauga nĩ thaka maikarĩte hau akĩmwĩra tiga wone ũrĩa Mũmbi ekaga Mũmbi agĩcoka nyũngũ ĩyo amĩrora rĩ akiona ngahe handũ ĩrora no kũringana na Jeremia nĩ njega kũringana na Jeremia ici nĩ mbia theri kũringana na Jeremia no yendio kũringana na Jeremia no ĩtwarwo thoko kũringana na Jeremia no ĩthiĩ macindano kũringana na Jeremia no ĩgwe archives kũringana na Jeremia no ĩthiĩ show no Mũmbi we mwene akĩrora akĩona no ĩna njũthĩ ndĩraikara thĩ wega he handũ ona ĩna ga Clark nyũngũ ĩno ndĩngĩũmĩrĩria mwaki handũ ha nyũngũ ĩno ndĩmĩũmithie rĩ ke ndĩmĩnine Mũmbi akĩnyita nyũngũ ĩrĩa agĩkũmba Ngai agĩcoka he Jeremia kĩmũra nĩwona ũrĩa areka nĩwona kĩmũra rĩu nĩkĩeka nĩamĩmomora ndoro ĩrĩa akĩmĩiga thĩ akĩoya mũtĩ wa gũkanda kĩtagwo kĩgaragari no Biblia gĩtaga ngari akĩoya ngari yake nĩ mũtĩ ũyũ wa gũkanda cabaci agĩkanda ndoro ĩrĩa rĩngĩ Jeremia akĩoria Ngai akĩoria Jeremia nyũngũ ĩyo ĩha kĩmũra nĩ yathira rĩu ĩkĩ ĩ ndoro mbere yuma kĩ nyũngũ mbere piu yuma kĩ ndoro yatuo kĩ nyũngũ yacoka yatuo kĩ ndoro rĩu nĩ ndoro hĩndĩ ĩngĩ yuma kĩ nyũngũ mbere piu yuma kĩ ndoro na yuma nao na Mũmbi rĩu ĩna Mũmbi reke tuone nĩkĩ arenda gwĩka Mũmbi agĩthondeka kanyũngũ kangĩ karĩ kanina nini gũkĩra ĩrĩa ya mbere Ngai akĩũria Jeremia rĩu wona eka atĩa nĩ athondeka nyũngũ ĩngĩ nĩ warakagua rĩu eka atĩa ona nĩ njega Ngai akĩrora Jeremia akĩmũra ũguo nĩguo ngoragwo hana harĩ inyuĩ na nĩ ndĩmũthondekaga ũrĩa ndĩrenda no ngũmomoranie na ngũthondeke rĩngĩ na nĩngwenda gũkiria ngoma cia Facebook nĩngwenda gũkiria mashaitani ma bloga marĩa matũraga marumaga iheo arĩa matũmaga marumaga talent arĩa marumaga iniaitũ arĩa marumaga hunjia arĩa marumaga ateti harĩa wakorerera mũndũ ndũĩ mbere wauma kĩ chana mũtu ũngĩkorwo hĩndĩ ya momoranio tũrauga gatigana ngire ndoro theri ndweterere arĩa kwa Mũmbi ndo beũria enau no inake ekwa Mũmbi akwa kwa Mũmbi kiria manua Mũmbi no atharie na Mũmbi kanina nini kana kanene nene no we na maitho maku no rimu waku na shaitani na Ngai witũ ndarĩ ũndũ atangĩhũthĩra let me tell you niĩ JJ Gĩtahi wa Dorcas ndokire oini-inĩ 1992 na ndiarehirwo nĩ mũini wa gospel arĩa mandĩkaga nĩ mandĩke ndokire na Quinja Les Band Quinja Les Band ya Queen Jane hau no ndaingĩrĩire oini-inĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũhũrwo ndahũrirwo nĩ Quinja Les Band thiĩ kauge Hedo Queen Jane are star of all times. Aina celebrate kwa mwendo wa KK. Rwari top. Ndari hagia mũrango kũrĩa thidaci. Na nĩho twacemanire na kĩhenjo. Dadora stage ya 46. Kũrũ kũndamenyire kĩhenjo 1992. Andĩkĩtwo nĩ Gĩtua nja gũthaka. Let me tell you something. No Ngai nĩ kũnjaka anjakaga angeretie kũndũ nginya kũu guothe rĩrĩa ndatuire kũina na ngoragwo kwa mũini wa ndaci niĩ ndainire gospel to kĩu nĩkĩo gĩa Ngai angĩgakwĩra ikara ũguo ikara gĩakwĩra Ngai nĩ nduragwo nĩ mũgongo kũnja na ndũgatinde ũkĩmaka nĩ ũrĩa andũ mekuga tondũ gũkũ dipandi na makuonete wĩkũ Queen Jane ũcio nĩ ndacokire kuohithania ũhiki wake ũrĩa wanyandĩkĩte I officiated her wedding
Let me tell you. Gutira makania hari andu makuonire hendo yo makuonaga. No kora makuonire umete thieta. Waikarite oguo. Unyitireire ndumo. Koguo kuri andu moyo thiaga oguo. Ona mangiro makuga uri okoragwo inamete. Murari ohoro wa mutumia orokore kungite. Ni rira makuonire nja thibitari. Kuri magukorire warusi mwana kana murata magigukorokirira ke yuja moshari. Moi ni kurira oriraga. Mere ni hindi yo. Come on. Oh God. Wanyonire hau. Kwa ndo makuonire uigire moko mutwe. Nono hendo wabuto kawira. Makuonire uikaire o moi ni guo koragwo. Me odoria we wa ma ti kuria ndagerire ti kuria ndaumireire no ne ate ndari moko-ine mamubi. I never hate my past. I love gokoro mwe muto. I love mathina mara mothe ngereire. I love history jagana joru in my life. Todo mutumia omwe ara niko kwandikira niko kufodera message yo. Mutumia omwe America na ndomeire ihoya ria ndagika 5 ara njira reke ngwire amwa ito twakomenya ira South Africa. Na namwe South Africa niko ni wauma wangigi we muto ohore kona hau kianda no South Africa mwimuto South Africa ya mwimuto ko nikuo ndahunjagia kanitha wa Peniel Worship Center na ndambagiriri na kuga hunjagia kanitha wa Peniel Worship Center mwimuto andu othe manjoe na mwimuto cassette ine radio ine Central station ya KBC hede ya Jokua Ndegwa na Wajikwa Kariuki ndari KBC na reke mwire ndoikaine na kiugo mwimuto kuria ndoneire ruo ruria mundu angionera thi kuria ndaumire hana Ruthu uria hana Naomi uria wathiete handu na ciana akiuma tare wathiete na muthuri akiuma tare ndaumire itare onake. But I thank God for mwimuto. I thank God for everywhere I have passed through. I thank God for every pain. Todo it was with a purpose. Deba ugore na thutha we. No korona hiko gateo no korona hikania magathie no ko wanagerera ruo no ko wanagerera rejection wanagerera kundura huthirwa oru. Never despise the days of your humble beginning. Hey, toyaguo koguo uga I did it the way I could do it. Simple. Oh my God. Oguo ndekire no oguo ndagerirwo ni gwika oguo ndekire no regret. No. Hatire ona ikoro wana korwo yari sababu kana wana korwo mungiki no regret korwo guothe Ngai ana kugeria wa metha iguru out of the design. No Regret. Moda kuga I did it the way I could do it. Na ndagire gukorwo ku hindi yo mutumia ucio aranjira atiriri amwe itu tokumenyana ka kaseti kwa aranjira atiriri na wothe wakwendire hindi yo ona umuthi ndangihota gutigana nawe. We loved you those times, we love you today. Kuri andu makome judgmental hau niki arutaga wira kuu niki we are with people or within the times where we have judges atuaneri aduoru adumatarenda kumenya mwana kiosho akorogwo kuo niki arutaga wira ucio niki hidio ni ndimwetereire arugame nani kando na code guard tugure keyboard ya mbere ya kanitha tugure sound ya mbere ani muturi ari acha ari acha wa mbere kanitha ini mena race ani mari na bara muno ko magitungata hau ni mokagirirwo muno wira uyu bara thank you ani wira uyu bara nyingi muno gikonyo ndenda kumona Gai akeveti giki ona kaido kega muno haha santi Gai re